Muthia barabara ya kuma thitĩnji ya Mũmbi wodi-inĩ ya Kĩguũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nginyagia ndaraca ya Mwiki nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami thutha wa aikari a matũra marĩa barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie gũkaya mwaka thutha wa ũngĩ nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩno. Thibitarĩ wa Lang'ata ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 nĩ kũmwe gwa kũrĩa no mũhaka ũhũthĩre barabara ĩno, na kwa ihinda iraya andũ arĩa mahũthĩraga barabara ĩno makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ĩno, gũkũ na atumia makiuga atĩ ti mũtumia ũmwe kana erĩ manaherwo ciana barabara-inĩ ĩno marĩ gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ ya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Tunegenete thirikari kaunti itũ anga ndiratũiguaga, no rĩu tũciakĩona nĩ maratũigua, nĩ maratũthikĩrĩria. Rĩu nĩ makinya gwa gũtũthikĩrĩria nĩ twamehoka. Akorwo na bara tondũ ta rĩu rĩrĩa kurĩte gũkoragwo gwĩ kũru mũno nginya mũndũ ndamenyaga harĩa hena njĩra nĩ ũndũ wa marima gũkagĩa maĩ maingĩ, no na rĩu tũgakorwo twĩna gĩtangĩko nginya mũndũ agetigĩra gũka thibitarĩ. No mũrurumo wa iragita ici ikĩruta wĩra wa gũthondeka barabara ĩno o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra rami nĩ ihete aikari o ũndũ ũmwe na ahũthĩri a barabara ĩno gaceneni ka mwĩhoko wa atĩ mbu yao nĩ ĩtĩkĩtwo. No thaa ici nginya nduthi nĩ gũkorwo na maintenance njega, tũkũrĩa tũragera gũtwara customer tũtirĩ magũithagia. Tũraigua twĩna gĩkeno mũno tondũ tũramenya ona rĩu rĩngĩ watua gũtwara customer nĩ ũrĩiguaga onawe ũkenete tondũ ndũrarũgarũga, customer onake nĩ araigua akenete. Kũrĩka kwa waki wa barabara ĩno nĩ gũtanyĩtwo kũhũthia mĩthiĩre rĩrĩa andũ marathiĩ thabarĩ-inĩ ya gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Lang'ata mwena wa Gĩthũrai gĩa 45, kuona kaingĩ nĩ marathĩnĩkaga magĩetha tũcocoro twa gũkinya thibitarĩ-inĩ ũyũ. Na mũthenya wa mũthĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo nĩ tũrathondekerwo bara tondũ tũtirakinyaga wega tũgĩũka ta thibitarĩ ta ithuĩ rĩu atumia aritũ ũguo tũrĩ aritũ nĩ tũraiguaga twĩna mathĩna maingĩ nginya tũkarigwo tũngĩka atĩa. Tiga waki wa barabara ya rami, oho nĩ gwĩkĩrĩtwo ikĩngĩ 55 cia thitima mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 15. Mũrikane barabara ĩno nayo nĩ ĩrekĩrwo matawa tondũ wa security, ĩna matawa 57 na megũkorwo matawa ma solar, na koguo nginya mbiri ya thitima nĩ ĩgũkorwo nyihanyihĩte na nĩ megũkorwo rĩu mandũ gũkũ security nĩ ya improve. Barabara ĩno ĩrakwo rungu rwa mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩnyitanĩire na bengi nene ya thĩ. Wanjiru Meta, Inooro TV.